hatire nganja mugithi wa gwika mogarũrũku gatiba ya bũrũri no ũrakuhĩrĩria kũhũrwo cabi na kuona mogarũrũku mamwe megũtabanirio bunge-inĩ. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arauga ndereti ya watho wa BBI ĩrĩa ĩbatie gũtwarwo bunge nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte kiumia gĩkĩ, gũkĩhokwo ĩgũkuua ndereti ciothe 58 cia BBI iria ibatie kũhetũkĩrio bunge. Bill will be published this week also, so that people can see it. There's also going to be a popular version of the report, which is a summarized version, which will also be circulated. Odinga uria ucemanitie na utongoria wa ngwatanĩro ya bunge cia kaunti oho akinyĩrĩirie atĩ nĩ maragĩa na mĩario na ikundi ngũrani no kwanjĩrĩria kana ga kiumia gĩkĩ marugũria ũngania wa irore cia kũgarũra gatiba kũhetũkĩra kura ya mawoni marĩ na president gũtirĩ gũcoka na thutha na nĩ meharĩirie gũcemania kiharo na arĩa mararegana na BBI. And we are very optimistic as assemblies of this country that we are going to be able to move together in one bus, that is BBI. There will always be doubting Thomases in any process. And that's why we said if we disagree with it, let's meet in the field. So, sema yako, tuseme yetu, tuonane. President na Odinga nĩ marĩkĩtie kũmba kamĩtĩ ya gũkinyanĩria riboti ya BBI ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge wa tene wa Dagoretti ya mũhuro Dennis Waweru na mũmbunge Junet Mohamed wa Suna ya irathĩro na ĩrĩ na mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kisii Janet Ongera na mũtaramu wa maũndũ ma wonjoria na ũtongoria Sarah Kilemi. Angĩ marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ Professor Ben Sihanya, wakiri Tom Macharia, mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia wa tene wa kaunti ya Nyĩrĩ Priscilla Nyokabi na Oduor Ongwen. Mũrũgamo ũyũ wa Odinga ũkinyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa aruti wĩra bũrũri-inĩ Francis Atwoli na gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua. You are either for the changes that we are trying to put in the new document or you are not. And if you are not for that, my friend, this is a democratic society. Organize yourself, tukutane uwanjani. Kuna wale wanapinga BBI kwa sababu ni watu ambao hawataki maskini wapate pesa. Wanajiita mahasla, wanajifanya lakini hao ni matajiri. Maya magithie na mbere nao abunge Duati Ngugi wa Gatanga na Moses Kuria wa Gatundu ya mũhuro maroria kũgĩe na mĩario andũ othe maiguanire BBI. Nake mũthikabu mũnene wa kanitha wa Catholic Diocese ya Eldoret akiuria bũrũri wa beũrũmbũyanie na mũrimũ wa COVID-19 handũ ha BBI. Hata hatutaki muda mrefu, hata kama ni wiki mbili tukae chini, vile vipengele ambavyo watu wa kanisa wamesema, magavana, MCA, wabunge, sio mambo mingi. Tumehesabu, tumeona ni kama mambo 8, ikizidi sana mambo 10. Wakina Kuria pia walikuwa wametoa maoni. Lakini kama maoni yao iko katika BBI na serikali ione iko na sehemu kidogo inaweza kufungua hizo maneno yao ingizwe hapo ndani, hiyo hakuna wasiwasi. Na sisi hatutaki tukue na contested BBI. Kwa hiyo akasema lazima tuweke priorities yetu right. Kwa sababu hatuwezi tu kuwa kwamba tunaangalia tu mambo ya BBI, tunasikia kuna pesa ya BBI, lakini kwamba kuna pesa ya kuwasaidia wale watu ambao wako na corona. Kwa hiyo priority it is upside down. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.